ndumwe na wake wikoria mwena wa Ngoigwa umothe ni muthenya wa Friday wa Thursday ni muthenya wa Ramiri ndogire muthenya wa kana na ndikekira tumanjire uguo ndiko ndona hena indo na indo cini tugucoka tukeharicia kaida gatari kuraya niko kwira ni ciake turathomithia ndu horo wa guthondeka juice cia matunda cia mimera iria itagwo vegetables kana nicio mboga tuko tugithomithio na tungithondeka juice icio na mirimo iria cihonagia na tuguthomithio ni Mrs. Githae ndeketha tumenyane nake no tugucoka tukehariko atunire nyamu ici thondeka na tukumenya ni indo ici ciothe ni gututhomithia no ndekegire tobe tumenye uhoro wa bata wa matunda we mwega Mrs. Githae ni kwega muno uhoro waku ni kwega karibu sana huko gwitu asante ndakena muno na ndinagetia muno ngikwamukira huko gwitu thika kohana atia thika ni kwega ni ndu wa mundu tagikwe wega ungiuga marito maku marito makwa njuikaine Margaret wa Njuku Githae no thika andu manjitaga nyina wa muthoni ni thika ha ni thika nyumba iria cia njogo ungiuria thika nyumba cia njogo hau niho ngoragwo na njogo niki wikaga thondekaga vegetable juices vegetable utiganu wa vegetable na matunda ni iriku utiganu wa matunda na vegetable ni ati vegetable ni ku reconstruct kana ni gwaka ciakaga mwiri wa mundu no matunda ni ku refresh koguo da prefer guthondekaga vegetables tondu nicio ithondekaga mundu ika reconstruct mwiri waku ika waka koguo tatariria cocoro rakurorere muciire anginywa juice ya matunda ri na nywe juice ya mboga ri tondu icio vegetable no tuzitire mboga ri niki matunda ni kumucanjamura me kumucanjamura no maya ma mboga ni kumuthondeka juice ya mboga ni kumuthondeka tondu umenye wakinya miaka 40 hari indo mwiri waku utathondekaga ringi na mwiri wagio ni ku maintain ni kirio riaga riu andu ni undu wa kuria irio irugitwo nikio miri yao iwiaga utikana igakura no riria ona wakinya miaka iyo ona riria uranywa vegetable juice ni ucokagiria mwiri kirio renda tondu irio icio waria iri whole hatire kindu kingi kiarutwo ni ndio cia tukire tuthie haha tuthie riko tuone nyamu icio thondekaga na ithondekagwo na ndu na tukimenya maundu maingi muno maciegie haya riu ri tukwambiriria twambiririe nake sabe tumenye ndio huthagira guthondeka juice cia tumo tano karu hari ciai haya nyambe njoe ni gukwera ni getho ngakwira ni giki ino itagwo nyeki ya ngano wheat grass mbegu iria ithiaga mutu wa ngano kana wa cabaci ri nicio ici mbegu riu mbegu ri woyaga ugacirinda ugacoka ugaciohana gitambaya thutha wa kurinda igacoka ikoima nguha riu ugathika mugunda-ini karia uhaririirie thutha wa kuhanda ri ugatara thiku 7 ukamimunya tabunya ndaka kahana gakaru ni kagano ga thiku 7 ino ni ya thiku 7 ugu ni kahana gatire ndugekite gatire karomiriria gatire karomiriria ni kamusasana ono gigatanuka ri ukirio ni igego ri kena chlorophyll nyingi muno ona igego no ri kuhona na gaka riu no wheat grass ri ithondeka mirimu iri kana ikagatia mwiri yaingira mwiri mundu ni guthiriagwo ni tukona no gutuririagwo muoni uri thiagwo ikagatia yaingira mwiri wa mundu wheat grass iratumia thiini wa mwiri ri wa mbere ikinyagira mirimo 350 koguo hatire murimu ona umwe utakinyagirwo ni wheat grass tondu ina vitamin ciothe ona B12 ya kiruma ihaha ina B17 iriaga tumors cia cancer koguo hatire murimu kuma sukari kuma arthritis yothe tondu ndingikihota kumiuga haha yothe na ndaga irio injithi uguo tari nguru iria thiku 7 haya ngenga muno twambiririe ni tugucoka tuonie uria thondekagwo haya ri ni ibabai na ni rithi niki kwanja ibabai riri ni rithi tondu wa mbere riria wagia na thina wa nda ni rikoragwo na enzyme iguteithagiriria guthia irio koguo riri urathondeka juices cia vegetable ni wega kuritukanagia thiini tondu no igwa ndungikoragwo na thina wa nda uria uiguaga mundu aria anina thiku 3 atari arathie kioro riri othe nginya mbegu
no guthambia tu kana no guthambia tu ugatinia haha indo ici nyingi ikoragwo utonga wacio mwingi ukoragwo ngothi-ini kuga andu matikoage uria moaga indo magate magate thengiũ mũno iyo ni riu ni ibabaĩ haya ino nayo ni cucumber indo ino ino ni cucumber ya na tukari horo ayo he undu ikagwo muno ri rĩrĩa ũrathondeka juices ici ri ni wega gwĩkĩra cucumber tondu cucumber ni njega na andu arĩa mangĩenda kũnyihia nginya ũritũ wa mwĩrĩ koguo ri ni ĩteithagĩrĩria ici kunina ona cholesterol thĩinĩ wa mwĩrĩ wega mũno haya iyo tweka ni mwaka gaka getagwo atĩa tondũ ndakona gaka ni gakũraga kũkwa gaka nako ri gũtirĩ kũndũ gatangĩkũra provided wone maĩ ma kũigana gaka ri ni kega mũno na cukari mũndũ ũrĩa wĩna thĩna na cukari mũndũ ũrĩa wĩna thĩna na arthritis ona no gateithagĩrĩrio na digestion na gaka kena insulin ĩrĩa mwĩrĩ wĩthondekagira tiga ĩrĩa mũndũ athecagwo ĩrĩa mũndũ ethondekagira koguo mũndũ wa cukari ambĩrĩria kũnyua kanyamũ gaka within mĩeri igana ũna cukari no ambagĩrĩria gwĩka atĩ gũcoka harĩa wagĩrĩire haya icio nĩ maingĩ mũno haya na matunda maingĩ tangĩhota gwĩka atĩ irenge mwĩkaga atĩa narĩo irenge ri irenge onarĩo tũrĩthondekaga rĩhana oro ũguo nginya na mbegũ rĩathambio wega ri ũrĩtinangagia ukari juice no to mwaka uri juice rĩitheri rĩu tũnyamũ tũtũ tuothe hatirĩ kĩndũ kĩrutaga wĩra na kĩrĩa kĩngĩ koguo rĩrĩa wanyua juice ĩno ĩna tũ combination tũtũ ri nĩ irio nĩ kũrĩa warĩa irio ici itarĩ nduge na nĩ ndawa nĩ ndawa na nĩ irio koguo ithuĩ tũrwaraga tondũ irio ciarugwo nĩ inyinaga kĩrĩa mwĩrĩ ũrenda no ũmenye rĩrĩa irĩ njĩthĩ ũũ ino tonga wacio wothe na no akĩona tũthiaga nginya mbegũ nĩ njega mũno nginya na thuri arĩa ũraigua rĩngĩ prostate cancer prostate cancer ĩtanakinya cancer ĩtagwo prostata koguo rĩrĩa wanyua juice ya marenge ĩtukanĩtio na tũindo tũngĩ haha njĩra ĩyo ya gũthuguma nĩ hingũkaga within a month na rĩu rĩgĩkũnda rĩrĩa ũrĩ rĩthĩ rĩrĩ thĩ rĩarugwo rĩteithagia rĩarugwo rĩ wakĩnina hinya warĩo haya rĩna nyamũ njega mũno ĩtagwo zinc nĩ ndĩona na mboga iria andũ mahũthagĩra o mũthenya rũcinĩ mboga kabici mboga rĩ rĩrĩa tũra-address problem ya mũndũ wĩna ulcers mboga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra gastric ulcers kana peptic ulcers kana acidity combination ya cucumber neno nĩ iganĩte thutha wa kiumia kĩmwe kana igĩrĩ ũigue karonda kada gatiratura na nĩ kũhonia honagia kana nĩ kũhonia wega wa vegetable juices ithiaga kũrora the cause of the disease koguo mũrimũ ũcio no nginya ũthire tondũ no igua ti kũrwara ũkoragwo ũrwarĩte nĩ kĩndũ mwĩrĩ ũkoragwo wagĩte mwĩrĩ ũkarwara koguo tutikuga tutikũnyua ndawa no ndawa ndĩroraga the cause kana kĩhumo kĩa mũrimũ tondũ no igua ti kũrwara mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩenda indo ici cia mũgũnda ndora wĩna mĩciri French beans nĩ ciake mĩciri nayo rĩ no ĩkoragwo ĩrĩ mĩega tondũ wa mbere ina ona wĩna insulin na mũndũ wa cukari arafu mũndũ wa arthritis nĩ agandaga kũganda mũno nĩ stimulataga nerves koguo nona wambĩrĩria kũnyua tukanĩtio na mĩciri kũganda kũrĩa wĩigua mũndũ nĩ agandire moko nĩ agandire magũrũ nĩ thiraga haya nĩ wega mũno nĩkĩ kĩngĩ kwenda tondũ tũhutie tũcoke tũke rĩu ũrĩa ithondekagwo na ũrĩa iharagĩrĩrio juice ici rĩu rĩ twĩna carrot twĩna beetroot na ndona wĩna managu na wĩna terere na thibinaji ici ngũkuĩte o nini otherwise leaf vegetables nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno nĩ makĩria ma 20 ici no icio ingĩkuire no ndĩrenda kuga mũndũ wĩna anemia kana wĩna ũnyihu wa thakame angĩnyua combination ya leaf vegetables na beetroot na carrot na karera gaka tũkugaga within 10 days thakame yake nĩ cokaga normal ndũrabatara gwĩkĩrwo thakame
reke tuone ũrĩa ciharagĩria rĩu rĩu ũtuĩnie ũrĩa ciagĩrĩire gũthondekwo nĩgetha mũndũ agĩthondeka rĩ na ndona ciothe gũtirĩ kĩndũ ũraruga we matunda mboga icio kĩrĩo gĩgĩthĩ ciothe irĩagwo irĩ njĩthĩ haya rĩu rĩ juice ĩno rĩ thondekete haha rĩ gũtirĩ mũndũ tangĩnyua ona ũrĩa ũtarĩ mũrwaru nyarutani ũguo we rĩu ũngĩambia kũnyua ĩno rĩ gũkũra nĩ gwathira hau nĩ ngwenda na tondũ wamenya mwĩrĩ waku ndũrĩ kĩndũ ndũkaga deficiency in fact he mũndũ ũmwe waigire ena 97 years aiguaga arĩ energetic ũrĩa arĩ mĩaka 30 koguo nĩwona wambĩrĩria kũrĩa ũũ mwĩrĩ waku gũtirĩ kĩndũ ũkaga rĩu njagi-inĩ ĩno tondũ nĩũrenda tũthondeke juice na indo ici ciothe nĩkĩ nakĩ kĩho haha hena karati hena irenge hena karera hena mĩciri hena ndimũ hena ndona mĩciri hena tũindo tũrĩa tuothe ingĩhotire gwĩkĩra in fact kĩrĩa gĩthũkagia juice nĩ kũigwo ũngĩkĩra tũindo tũtũ tuothe make sure juice wamĩthondeka ndũnamĩiga inyuo hau hau haya kesho kĩone rĩu rĩu ngwendaga kuga ĩno thondekete haha gũtirĩ mũndũ tangĩnyua mũrwaru na ũtarĩ mũrwaru tondũ ũyũ mũrwaru rĩ athiĩ kũhona no nawe waiga mwĩrĩ waku na njĩra njega haya gĩtuone rĩu gĩthondekagwo haya mũndũ ekaga atĩa ĩno macini nĩ special ĩno macini rĩ gwĩciria ĩyo mũndũ akamĩkĩra oni ukumenya atĩa tũrũkorora hayo gĩkĩragĩrwo hau gĩkĩragĩrwo hau na kũrĩa nĩkĩ kĩrathiĩ nĩ mahuti makora mahuti nĩmo maroimĩra hau juice ĩgoka haha nĩnduona nĩtwathondeka irio juice ĩgoka haha mahuti mahuti mathire haha rĩu mau nĩ kũra moraga maya rĩ rĩu korwo nĩ indo icio nĩ warĩa nĩ gĩkĩ nĩ kĩoro no rĩu ĩno nĩ waste rĩu njagi ĩno yothe nona ũkũmenya ona ndagĩka ĩmwe indo icio ciothe ciuma hau na kĩrĩa tũrabatara no gĩkĩ kaga kiuma kanini atĩa njagi-inĩ meko ona ndĩngĩhũraga kĩrathi tondũ rĩu nayo rĩ nĩ nutritious handũ ha kũrĩa kiro ya nyama kaba ũnyue gaka na mwĩrĩ waku nĩ ũgũikara wega haya rĩu ĩyo rĩ nĩ ndũrũ ndĩrĩ camayo tondũ nona indo ici ciothe nĩ njĩthĩ no nĩcio mwĩrĩ ũrenda mwĩrĩ ndũrenda kĩrĩa mwĩrĩ ndũrenda indo cia cama tugaga indo cia cama nĩ poisonous harĩ mwĩrĩ haya no ndĩrakena ũrĩa ũrakĩnyĩka rĩu gĩko gĩothe nĩkĩehera rĩu twatigwo kĩrĩa-inĩ tu peke yake twatigwo rĩu na juice ĩrĩa kĩrĩa mwĩrĩ ũrenda tu o kĩrĩa mwĩrĩ ũrenda peke yake ĩyo nayo gũcoka wĩke atĩa ĩyo nayo waste nayo nĩno no waste rĩu ngwenda tũthondekere rĩrĩ mũndũ wĩna ulcers tondũ ĩno nĩwona mĩrimũ yothe hakuhĩ haha rĩu ĩno ũngĩnyua tutiendaga mũndũ ũkĩarĩte tondũ nĩwona ici nĩ irio no ũnyue ĩno nini mathaa matatũ ũtarĩ ũrarĩa irio irio ici nĩ nyingĩ mũno no good kaĩ ndĩona kĩhĩa amwe nĩ agĩotaga haya no nĩ karũrũ no nĩ kega gathiĩ mwĩrĩ rĩ nĩ kega mũno rĩu taruka gũthondeka ta kau gũkorwo nĩ gũthondekagĩra customer rĩ angĩarĩa mbia cigana gũthondeka njagi ĩmwe rĩu ĩno rĩ ithuĩ Thika tũrĩhagia 200 no igwĩkĩrĩte kiro ya nyama ĩgathondeka mwĩrĩ waku na ĩkawĩiga wega ndakigua ĩ chonjo ngĩkunda rĩngĩ na ũgĩũkĩra kĩroko ũigua mĩnoga yothe nĩ yathira tondũ nĩ detox nĩ utaga gĩko thakame-inĩ icio nĩ indo ndukanu nyingĩ mũno na nĩkĩo itendaga kũigwo yendaga wathondeka ũkanyua hau hau macini ĩno na mũndũ no ahote gũkorwo nayo no athondekerwo
nĩ igũragwo nĩ ikoragwo kuo market-inĩ igoro yo igoro tondũ gũtira ũhoro wa tondũ ndingĩ nĩmekwenda rĩrĩ ona magĩũka kũmũruta gĩka ũkanginya thĩka nĩguo kĩnyua juice kĩndũ gĩthondekera gwake mũciĩ harĩ gĩtũthondekere mũrimũ ũcio ũngĩ wa njĩra wake wa ulcers rĩu ĩyo ĩngĩ rĩ ino no ikara ũkĩnyuaga njikare ngĩkundaga rĩu ndikĩrũ kĩngĩngũrĩa nginya aca na nĩ ũkanjĩra rũciũ hau akĩrĩ sawa rĩu ĩno ndĩrenda tũthondeke rĩ nĩ ya mũndũ wĩna problem na ulcers gastric ulcers peptic ulcers kana andũ arĩa ũiguaga hĩndĩ ciothe maikaraga makĩrũngũragĩrwo ũrĩa ndona rĩu macini ĩrahihinya maĩ igatiga kĩndũ gĩtarĩ kĩndũ kĩngĩ igate gĩko haya ici nĩ mboga theri na cucumber nĩcio ũnjĩrire ciendaga mũndũ wĩna kĩrĩa mũndũ wĩna tũronda twa nda mũndũ wĩna karonda ka nda na kĩngĩ ona ũngĩkorwo thumbũrĩtwo nĩ mĩaka igana nĩ tũronda twa nda nĩ ngũheaga assurance atĩ nĩ ũkũigua wega haya tũkĩrore kĩndũ kĩngĩ ũyũ nĩ mwaka wa kenda gwĩkaga ũũ na andũ matigae kũruga matunda kũruga mboga batiĩ mũndũ nĩwe weciririe arugage kũrĩ indo iria Ngai ombire rĩ mũndũ nĩwe weciririe arugage githĩ nduonaga ona nyamũ irĩaga irio njĩthĩ na igakorwo irĩ njega rĩu ĩyo nayo nĩ ya cucumber na cabbage cabbage kenya nĩ ũrĩa ĩhana neno ndagekire nginya sukari onake ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kĩndũ kĩanyuo cikĩrwo mwĩkĩraga ta sukari kana kĩ aca koguo rĩo ĩno no nyirwo nĩ mũndũ mũrwaru mũndũ wĩna ulcers nĩ ũtarĩ mũrwaru ona ũtarĩ mũrwaru ndũĩ no irio rĩu cucumber no ũrĩe na mboga no ũrĩe ndona gwĩkĩra maingĩ gakaima kanini nĩ tondũ rĩrĩ gĩkĩ nokĩo mwĩrĩ ũrabatara ndũrabatara indo ici ingĩ ta wĩciria rĩu ũgĩkanina irio icio na rĩu ĩno ũkũmenya ona ndagĩka ithano haya ĩno wanjĩra ĩngĩthondeka mĩrimũ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ĩno rĩ ona ndingĩtara nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ tondũ nĩ yothe no igua nĩ irio na nĩ ndawa hena diabetic hena arthritis hena nerves hakuhĩ yothe haya tũrĩ na kĩndũ kĩngĩ tũtigarĩtie ĩno ũnjĩrie nayo nyeki ya ngano ĩno rĩ ĩno ĩtagwo nyeki ya ngano na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wayo mũno ĩno tũtarĩ ĩrĩa ĩkaga mwĩrĩ nyeki ĩno rĩ ĩkinyagĩra mĩrimũ 350 gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ũtakinyagĩrwo nĩ wheatgrass na mũno mũno nĩ ndĩrera andũ atĩ no tũ reverse cancer tondũ ĩno cancer stage 2 ĩrĩmeinaga stage 2 na wagĩrĩirwo nĩ kũnyua no stress harĩ ngirathi 3 mũthenya ĩno wokĩra kĩroko thaa 7 hwaĩ-inĩ ona 4 no ũnyue ũngĩenda na nĩ nyonete ĩkĩ reverse cancer nĩkĩ ĩkaga tondũ ĩngĩra mwĩrĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩa ĩrĩaga tumors cia cancer kuma tumor nginya cancer ĩno yũkaga stage 1 ĩtagwo benign ĩgathiĩ ũguo stage 2 stage 3 na nĩ ngoretwo nginya na mũndũ wĩna stage 4 na ĩgatuĩka reversed na mũndũ ũcio na thaa ici arĩ oho koguo gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonwo gũtirĩ rĩu sofa mĩaka ĩyo kenda rĩ ũrĩa nyonete gũtirĩ mũrimũ tũtangĩ reverse ona wa kidney na nĩkĩ gĩtũma andũ marege kũhũthĩra ndawa ici matire ta maya magathiĩ kũhũthĩra ndawa gũtũra mahekago nyamũ gwĩciria nĩ kwaga kũmenya tondũ ndũĩ kĩrĩkanĩro kĩroiga mũndũ oraga nĩ kwaga kũmenya rĩu andũ mangĩmenya
especially wheatgrass na hinda riria turi ni undu wa cancer you can reverse cancer na ono tari murwaru ari no wheatgrass ono tari murwaru naiguo no ngimitanuka ni yakuhonia magego na no ni ngano ya biu igakara ya cabaci kamunywo riuka ukami bread hano ndio ni andu maramimithia tega tuka ya kunina weight tari mundu wina gata akame no wega deure yomithitio ni teaga indo nyingi muno no nuone no yumire mugunda kiroko iri ya thiku mugwanja ha reke tukenere nayo kiharagirio na endaga irio njithi one no endage hano gu ukamekera gikombe-ini ukamekera oino ni ikona blender kawaida no ni ikiragwo mai ithe ndwaigua ireka ati tondu ndikurite riũa-ini ni under shade ni mayo miheaga na ndionanaga na riũa ngasa ko na reka kanya mundu agikureria hake nja o hau nja ugekira tumai ngaka ni gekira gutumai matari maige kana maige matari maige uko depend na bread yaku uria ina hinya haya mirori guciana uragithoma ugakiona maundu maria turagithomithio muthenya wa muthenya Mrs. Githae ciuria ciaku no ndirathi na mbere guciamukira namba ya SMS ni 22488 igathio fiu magedi mikire kwenda rege radio mwe kana no nywe nyingi ukome nifationa ino twahe mundu ri twira mundu abe kalenda idari no kana 30 minutes nya mwingi gukoma ni ugukoma haya ni ugukoma rivi no ri na mundu ni gucungaga arafu jolie ri kiria ogo ramenyua ri tondu ringi ni mara ciria maria yuria ndino urame thima ndugithima githimi giaku kamenya atiri yango ni ngiathi murenda kunyua ndigoko mucii ri guthima githimi kiigana ni hari githimi tondu ngikinyua unyue ni hari githimi ndani ndagithe ndona ndatigia ndona wathima na ngudi thimaga na ngudi kweli haya athigiri maroria ciria nyingi ri gukwira ciria cia uri ihana wino riu ni wheatgrass ni wheatgrass na nyuagwo ni mundu hirwe na cancer muno ri gutiri mundu utanginyua na ihana kurora asa ona isukari mwega muno na ndirona ni rarika heke kirarika kugwagire wikaro ugikaga kana ona wagiro ni kurekerike nigetha riu wambiririe kunywa no gastro tuikagia unfortunately ni ndigire no kindu gike kurikari ugwika atia nyamu ne kurikani kurikani ukunywa ni muhura tigara muhoyo gutigo iguru ugoro na riu erikite ri riu yarikia kurikari riu no kunywa riu anywa kamuyo gaka no gukaritigara muno nituraenika rinjiriri andu aria ona marathie kemo ni undu wa cancer kana aria marathie radiotherapy wa mbere ugithie kemo riria uranywa ino ni uragiriria cancer gutherema tondu riria cancer problem yao muno wambia guthondekwo nyondo ino ukirikia gwikwo kemo ino nayo negakorwo ni theremire riu ino ni irugamagia cancer hari eri kontra ni kareji andu aria matari arwaru na aria arwaru ono gikoro ni urathie thuru ona dawa ingi uranywa menya kuri ugiruta wheatgrass side effects ya juices ni ireko ici tire side effect wa mbere ni irio tariu githe to uraria no draria na riu ona koro no ikirugirwo ri githe to ngikirire itire side effect riu ni guthondeka iguthondekaga ndigotinda ngitengera kioro kana njikare hau kioro ini ungiona ugithie kioro ni kuga he kindu kiroima gitari kiega to nayo ndengia kamwako iguru ria
kindu githuku in fact ona kuri mundu nginywa harwo muno tondu ndingia kamwako iguru ria giko ni ambe thambie coke ambiririe goka mwiri kugana mundu akinywa akaharo ni kunania mwiri wake uma na giko wina giko ni ndona ni maundu mariku ngenda ndu mamenye megie horo wa juice muno ri kiria kiratuma tuone mirimu ekuo ri tondu riria mwiri wambiriria gukura ri mwiri ni wagia na deficiency na mwiri wagia na deficiency ri deficiency ni vitamins minerals enzymes riria mwiri waga indo icio ni kuwia uwiaga out na mwiri ugagukiririria no riria mwiri wambiriria kurwara utwaraga thibitari no wa utwara thibitari mwiri tikindu urenda kuheo kiria gitari tondu akwa ni vitamin A mwiri urenda ri ona waheo dawa ni kunina nikora ndara ciuria tondu riciria cia guka na koguo onjirie hindi ria mundu araria juice ya matunda nikugwa ni uri oboekete uri igwa boekete na nogereire in fact twira mundu ria matunda kiroko but with vegetable juice no unywe hindi yothe na no irio hai githimi no ukanywaga glass a day ugikondu ri murwaru karumu ngigwa anogereire ore mundu kagira rucinya anogereire igwa guthiururu reke ngwire none no wanywa rucio ni ukahurira thimu unjire wokiro kiendaga guka inoro ngira kama rucio ndazioka utukucokete ukoro wi mukuhi ruro kiroka igwa ningi no gukira ma no amenyera kunywa twire mutumia biye guthondekere no ninaga kiria minoga ni waigwa ni ra detox kugo mwiri waku uria withambaga iguru ri ni thia guthambia thiini no ko mundu rajire ta Joy Mutinda no nginya mundu athie mboga kaicio kana no sigrit no sige gukira no sikire gukira ni gukira no nona kwena wira mwingi muno nindu wako hinya mai mawi tondu mai macio magigakinya ta maya mboga ukirite ri nona magakinya ri na ndona na eno ni mai mari kahati gukanya muiguru nikio twiraga mundu anywe na straw ukanywa kimikoroga goguo nigetha kanywa kila kindu hati kindu kegire kuga hati kindu kegire ni gutigara na no wakione no ni rikire wega rigwati gogakiria tukamuhoyo riu gikira ka straw riu no kamuhoyo gaka karitigara mundu agigwe ndiro no ongerere uki muno ri aikora nywa juice ino guthondeke ati bata wa kuongerera uki ningi no amenyo ranywa juice ino teithie mwiri waku kiria kingituma wongerere ni andu amendete indo ina cama no mundu endete kuiga mwiri wake wega ri ndani ndikuongerera kindu no taste yayo ri ndikiri njega no wikire tuwi twa ukihandu warikie kunywa juice ino ri ukunde haya mundu raigwa ni arenda kuongerera thakame mwiri tuhudire ki tutukanie ki na ki mwiri ule mundu urenda kuongerera thakame ri ongagirira leafy vegetable ekiraga leafy vegetables nicio ikoragwo iri nyingi managu materere beetroot carrots karera icio wanywa thiku ta ithano guoka na ithathatu in fact 1 glass ya indo icio cia anemia irugamagira 1 pint of blood haya ni mundu tarude ino ni ikoragwo ye base ukongerera kira urenda tarude tuge taruge korwo no ukunjikirire ri na ndegwa ndina ulcers ri no nyongerere akabijiguru kana ndongerera tondu wa mbere ina ndimu na ndimu ina acid koguo ri kiria ke ungieheria hau ni ndimu tondu ina acid na no wongerere no unywe andu aingi monaga hi matunda maya tatari mumega andu mageciria ati dawa ciake iria ciheanagwo ni ndagitari ati cio njega acio ngimera atia riu ri ungikorwo wi muraru tutiraga mundu na atige kunywa dawa no twiraga mundu ambiriria kunywa juice ino ri no igwaga recovery yaku yoka na ihenya ukira mbere ona ukinywaga dawa ona mundu diabetic tutigwiraga atige kunywa dawa no ambiriria kunywa na ici recovery ni ukaga narua akoni cukari ukambiriria guthie ucokete thi kana ugathira wajira wira urutite miaka 9 andu aria mokite ringi gugucerera na hi mundu agagithoma maundu mamegie juice ni mogaga undu ehana atia ni monaga hi ringi tario oro uguo kana makora in fact mana ningiriria guku nigetha njire andu aingi tondu maroiga andu aria mena kuu njari nio mena thina muno riu ni meka wega ni mamenya no andu aria mena nja ni waingi tondu na mundu ndeciragia ati indo ta ici no ituike
cia guthondeka mwiri ko taru mundu hwaini taru ningenda hwaini thiuge njire nyina wandu athondekera kajusta gati bataru tigagira kindu kingi in fact onyuite hwaini ri ndurabatara kuria tondu icio ni irio nyingi muno in fact ri wona kuria ri ni guthukia kirio kunyuite tatu ria tiri tatariria tiri tondu ndu handu matari mamenya plant foods kana irio ciria cuma mimera-ini iria cuma kuri animal iria turi yaci ta nyamari utiganu ukagira citingira mwiri-ini wa mundu utiganu wa irio cia mimera ri na products cia animal product ndido igwa kansa nyingi tondu andu mariaga animal product nyingi na animal product nyingi ni ku promotaga cancer no plant food ikoragwo na alkaline ni ku fightaga cancer ko na mundu wina cancer today dagio no gukorwo akiona nyama dagio no gukorwo agio ni kuria more vegetables gukira animal product kogwa ngikota ni thani ya irio igakona matunda maingi na irio cia mimera nyingi na kanyama kanini ona tikanyama kanini thani yagio no gukorwo 3/4 ni vegetables gakuota kakari niko karugamireire carbohydrate na protein kogwa gakima na kanyama kanini nuru hari hagi hathukuma nicio nyingi arabu no ugithie toro ri uigwa gatota naria tondu eno ni rakuwa ihinda inini muno guthia cia thienda no ri ori gikima kingi na irio ici nyingi ona kwegarura nduhotaga arabu ukiraga wi muno gukiroko to digestion system iraire kiruta wira nyama etikaga mathaa manana guthia kogwo ngeria thaa 3 kana thaa 2 ona ugiukira rucini naki andu mokiraga maria nogu tondu digestion no irathi na mbere no ugire irio ina vegetable nyingi within 30 minutes ugithie toro uiguaga tongikira thani ingi ya irio mathaa maitu ni mathira ina cirio igiri mutumia muritu na ciana no ciye juice ici kwaja andu aria ritu niyo muno marabatara ona o juice ino tondu tari kuona cancer ya ciana tumitaga predisposal tondu mwana ucio kuri kindu akiform dali hari kindu mwana ucio atonire kugwo rire uranywa vegetables ici ri mwana ucio arakura mwana very healthy ndina tuo tuingi ndeheirwo hau ni andu magite twana makinywaga juice ino tona kuongerera no kuongerera immunity he mwana muno na kingi droria ni riri mundu rongithia tariu gaka ri tariu gaka kama katunda gaka getagwo amra na gaka ni ka booster ga immunity kama tunda gaka ni equivalent na marigo 16 geka mwega ugo gaike kana macungwa matatu ni ka booster ga immunity na ihenya kena roto vitamin C ni kira kiagenia matunda ma mothe murino akuria hakenja ona hau thoko no igwa no maingi ni no njire andu korwo no ma adapt this culture ya kunywa ici mirimu ni yathira na wajira juice ni 200 mundu agikwenda agikuona atia ngoragwo haria Thika haria town nyumba itagwo New Jogo au hothe ungiuria wa muthoni ri ni ukungora hau ni thomithagia andu gwithondekera kwa micii muno na runo no wathomithia ona ungiukadi kunuhaga ona ungienda kuiga wira udi kunuhaga asa na wajira urusite miaka 9 miaka 9 kama u no athoma maundu maigana ona muno no mwe wa mundu uria wa thererikia ngira ni kuevu Mrs. Gathai negonyo thutha-ini ndihota kunywa kamera-ini hena undu wa gweta atumia aritu uria magiteithika no nyende ucokere hau nundu wa itumi itiganite kiria kiratuma twana tuingi tuciarwo twina mirimu ni undu gutiri kindu andu mararia no igwa irio waria thani imwe itigagia 5% riu no ugicirie kana riu gekuona ke hari ki waria no riria wanywa juice ino ri in fact girathi no ekabaga thani 20 tondu no irakuhe 100% kogwo mwiritu wakwa nyuria andikirwo supplement na ende wajirire mamu nindete kia we dagitari tondu uria wothe nguiguaga ni ndacenjia kogwo ni ngithondekete na ngamae ni karindia ria ikanariganirwo he mundu uria ki tatutaririe combination ya high blood pressure na gutengera thakame no juice eno riu wongerere garlic
garlic ni saumu ino ndathondeka haha ni njega muno na pressure ino iguithagia pressure na ndagika 30 which glass koguo maundu uthuthurio wanyu ri nikoragwo wetwa ni marigitari ni makoro ni mamuhuthagira gwiciria dikuga ne matuhuraga ka ne matwendaga no matietikagia muno uhoro wa ici no riu ni maretikia kuringana na ati ona ndagitari ucio kana ke no uramuthondeka wegoka no ndarera arwaru ake moko kana gathondeka mundu na mundu ucio kahaitwo akagira akae mikwaya niki arekire igatuka kaune kale kunyitete gaka getagwo amra kana Indian gooseberry na githungu ate gateithagia nake ko boost immunity no ereria wanyua dawa especially antibiotic yurakaga bacteria njega na njuru koguo mwiri waku gatigwo ri exposed kuri mirimu koguo ni ka booster ga immune kana kwana ka pepino director motujorie kiria kia mwisho kia ngundu tonga smoga wa jaiga njoroge tori mutumia cia tiri ni matunda mariku mangituma muthuri kana mudrume agie na hinya wa mudrume wega juice siri muno nukuona irenge irenge riri rithiagwo guo rihana ikindu rirutagwo kuma mbegu nginya ki na kamagore davero wamenyera kunyua riri mathina macio mothe ni mathira mothe na gwaku ni gugukenwo muno kamagore igathiro gaka thengi muno nitwakena muno Mrs. Githai ni ndwa gwitikira guka na ni ja kamera ni uko githira kama irenge ni getha ni ndwa maundu magitiganite ni ndina kindu kingi guongerera na ngucio na ndathomera ho maundu maingi muno megie horo wa vegetables na ndeciragia ati ndeciragia ati iriago ati kurigari guikaria ici njege asa juice ni raguteithia muno niyo njega piu asante sana wagicoka kigithania thika thengi muno aya ucio pima nake etagwo Mrs. Githai ni wakuma kuria kana nyina wa muthoni wa thikoria thika ni gwetagwo na ni wakena maundu maria twathoma muno megie uhoro wa guthondeka juice iria cingithondeka mwiri witu na gustugiririe kugia mirimo iganona na nojua ni mirimo mingi muno mirimo mingi ni honagwo kama githondekero irenge ni reke nyumagarie ngwire tugathomania riki haha thiini wa Inoro rucini muthenya wa rucio Ngai enda njetago Kamau wa Kang'ethe nie ngukunda eno njoroge terera irenge